Ĩkamamobilize, ĩkamera atĩrĩrĩ, na mũno aranjia na ithe mũkũrũ tondũ nĩwe influential. O ithe mũkũrũ nĩ mũndũ influential. Yes. Ehe. Harĩ bamĩrĩ auga kaũndũ nĩ kaiguĩkaga. Ii. Na angĩhũra kaũndũ gaku gatingĩiyũkio. Yes, arakĩmera atĩrĩrĩ, nĩ acokereirie tũbeca ĩ. Na nĩ areciria ũrĩa angĩrũgama gĩturwa gĩa ciaca na kũndũ kũrĩa ararũgama rĩ, tondũ nĩ kũndũ amenyerekete, ti atĩ nĩ kwao rĩ, nĩ egũbatara yanjio maĩ nĩkĩ. Nĩ ihĩ nyene. Yes. Arakĩmobilize andũ a bamĩrĩ mathi meyandĩkithie ta aikia kura kũndũ kũrĩkũ? Ah, kũndũ kũu arenda kũrũgama. Yes. Ehe. Na ũndũ ũcio ũracoka na ũrahanĩka, ona ndiekũmethera nginya ngari. Ehe, amabacilitĩte. Ii. Ii. Na kũndũ kũu ti gũkuhĩ na kũrĩa maikaraga. Ah, Marerwo atĩrĩrĩ, rĩu hĩndĩ ya kura rĩ, no niĩ ngamenya ũrĩa mweka atĩa mũgakinya nĩgetha mũrũgame nani ũguo andũ mone. Mũrũgame na mwana wanyu. Yes. Yes. Ehe. Rĩu rĩ, mwena ũyũ wao rĩ, etagwo Macaria, andũ mamũnanagia maco. Yes. Macio nĩ arenda kũigĩrĩra. Eh, twakiuga tũrugame na mwana ũcio, angĩneneha nĩ twaneneha. Angĩgĩa bendera. Ararugama gaturwa ka member of county assembly na tio makanjura arĩa tene gaturwa kau nĩ agũtwethera mawira. Nĩ wega twĩrute na twihothe nĩ ũndũ wa kũrugamio mweke witũ. Marathi mareyandĩkithia. No rĩu maricaci rĩ, nĩ maramenyire maco rĩ, ona nĩ oete nginya visa, nĩ aratianĩire kĩoneki gĩa gũkarũgama. Rĩu arenda gũthiĩ gũikaraga majuu. Na atwarĩte andũ makeyandĩkithie kura. Nĩ kwenda kwamba kuga mwana ũcio nĩ ekĩte ũru mũno. Ithe wa manji, tondũ nĩwe ũragĩtũtwarire kũu kwĩyandĩkithia kuo. Kompeina mũnene wake. Kompeina tũtingĩrũgama na cioneki irakua ona itakinyĩte atue atũte kũndũ kũu tũrathiĩ gũikia mĩtĩ atĩa twagĩthurano nĩ gĩakinya. Nĩ ithuĩ rĩu kũndũ kũu nĩ kilomita 400 tũrĩthiĩ oro kũu gũikĩria kura kuo. Ona tũgĩtũ tũtigagĩthura MCA, tondũ no tũgagĩthura raici rĩ, tũgathiĩ kũndũ kũu. Mwena ũcio nĩ atwanangire mũno. Na nĩ abatiĩ gwĩtwo gĩikaro na mũciĩ. Ndio. Ambe atũherere. Ii, tondũ nĩwe gũka gũkũ mahoya ma gũthi mũrĩmo ũcio rĩ, tũkamũthomera rore na hamwe. Nĩ arathekithirie PE. Ndokĩririo thinacara ĩtakinyĩte. Thiĩ ngeyandĩkithie na twathi gũte kura nĩ twabagabagio mũno. Nĩ ũhoro ũcio ngĩmenyeka nĩ incumbent ũrĩa wĩ gũkũ. No atũmene. Na twage mũno, na nĩ mũĩ bamĩrĩ ĩno nĩ influential. Na nĩ mũramenya wega mĩberethi ya maĩ ĩkinyĩte mburoti no gũkĩgamio ĩgakĩgamio tũmĩage. Tondũ tũtikĩrĩ kura twĩ gũkũ. Nĩ mũramenya mbacarĩ twaya kũimwo. Mwana ũcio nĩ atũthingithĩtie gĩsiasa. Nĩ atũthingithĩtie ũru, tondũ ũhoro ũyũ ũngĩkinya kwĩ member parliament nĩ ekũimbĩra thoko cia rũgongo rũrũ. Aiguĩte andũ arĩa ehokete nĩo marathamia kura. Na ngĩrigwo twakuo na ngari ya tua na tũgĩthimithĩrio nyama. Nĩ atwĩtiranĩtie na ũtongoria wa gũkũ ruro. Ũtongoria wa gũkũ ruro nĩ gũtũima mũgambo. Tũreciragia tũrathiĩ kũrugama na ũmwe witũ, tũraturũrĩrwo rũĩ. Kũu nĩ gũtũhurunja. Na mwena ũyũ tũikagia kura ta mburoko. Macio nĩ kandũ a ongero. Macio. Ah, arathiĩ macujaa. Ona kaba akĩrũgame tondũ mbara ĩrĩa gũtiga mũciĩ ti nini. Ndangĩrũgama agĩthiĩ mũrĩmo. Ĩĩ, kaba atĩrie. Nĩ acenjia rĩera. Kana agathiĩ oke. Ona ndangĩtwĩra agĩbanga thabarĩ icio. Tũngĩgathiĩ gwetha macio mbarũti tũmuage. Tuhana tũruru bũrũri wa ũgeni. Kana iria na gĩthweri ciĩtagwo bibonzo. 9:34. Kameme kayũ ka mũingĩ ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o.